Gũgĩkinyiria thaa 8:30 cia mĩaraho kũringana na mathaa ma bũrũri wa Ngeretha, maabitha mbirarũ nĩ mekwĩbangĩte mũciĩ-inĩ wa mũthamaki kũrĩa mwĩrĩ wake ũkũrutagwo. Mbere ya mwĩrĩ wake ũrutĩtwo, maabitha aya magĩa na ihinda rĩa mwanya rĩa kũmũhe gĩtĩo na njĩra ya kũinamia mĩtwe yao. Ngari ĩno mũthemba wa Land Rover na ĩrĩa akoretwo akĩmĩthondeka werũ kwa ihinda rĩa mĩaka 16 nĩyo yarutire mwĩrĩ wake kuma nyũmba-inĩ ya mũthamaki o nginyagia kanitha-inĩ wa St George's aumĩtwo thutha nĩ ciana ciake na mũtumia wake Queen Elizabeth wa kerĩ. Arĩ mũthenya wa mũthia, maabitha mbirarũ marathũkia mĩcinga ya kuonania gĩtĩo kĩao. Has such a sense of humour. He was so good with other people, and I think it must have made the Queen feel more relaxed. The fact that he was so funny and he didn't have any worries. Kanitha-inĩ Queen Elizabeth aikarire handũ keheri-inĩ ethaĩte na mask kũraya na andũ a nyũmba yake arĩa nao maikarire marũmĩrĩire mawatho marĩa marĩ kuo ma COVID-19. Mathomo marĩa mathomirwo na nyĩmbo Philip nĩ ũracagũrĩte ona rĩendekithia rĩake rĩa gũkorwo gũtarĩ na mahunjio igongona-inĩ rĩake rĩa mathiko no rĩkinyanĩirio. Mũrimũ wa COVID-19 ũtũmĩte mathiko ma Prince Philip gũkorwo marĩ ma mwanya gũkĩringithania na arĩa angĩ manakua nyũmba-inĩ ĩno. Kanitha-inĩ ũrĩa igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio ũkuaga andũ 800 no arĩa metĩkĩririo nĩ andũ 30 tu gũtigĩrĩra nĩ marũmĩrĩra mawatho ma COVID-19. Prince Philip akuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 99, igongona rĩake rĩa mathiko rĩgĩtabanio kwa ihinda rĩa ithaa rĩmwe. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.